Dreda ko commit na ko assure de tayari utogoria Kiambu de ta governor waku oguo manifesto yugete ne kuga horo wa yuthi anake girigasha mawira maitu mashoke tushokie Kiambu to its former glory and to rise to greater heights todo adwa Kiambu ni metereire na ni marenda mudu utari na haro mudu wedete adu na ni nguhoya o mudu o mudu etikire todo wathani uyu ti wakwa ni witu na ndumiriri ti yakwa ni ya gutumwo ni kuma na iguru ya kwamba uhoro wa Kiambu no muhaka icoke na riu todo ni twarikio uhoro ucio ndi tayari ground here I come na nomination ya Jubilee party ya Gatheca governor iturwa kiu deho na negumuria na gitiyo mukoimira mukanjikiria kura nomination cha Jubilee muno ne kuroro horo wa ciana citu thini wa Kiambu population ito ne ya hakwe million either 2.8 million hau gicunje kia hakwe 65 ne anake na yuthi ito na tondu dinatha na nijwe ni tukuiguithania uhoro wa mawira manyu na uhoro wa ku establish na ku make sure ni mwathoma courses iria ciagireire nigetha muhote kugaya bururi uyu wa Kenya tondu nduragayo no ndungi ukugayo ni githomo na ukugayo nikio na kihoto kiria kiagireire ati uigiririki wa indo ido cia Kiambu ihote kugaywo uria kwagireire nigetha oitura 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 rigakorwo rigikura uria kwagireire ninge hau ha resources cia county nijo andu abiacara ni mahinyirikite muno nitugwikara thi twaranirie tumenye atiriri uhoro uyu ukoretwo wikuo ri wa pending bills na becha isianyu mutarari huri mawira mwaruta ota kihoto tondu nitwiritwo waruta wira angikorwo ndukuruta wira ndukaria onawe waruta wira niwagiirwo nikurihwo kiria gigiaku turore uria tukuhota kuriki uhoro wa pending bills icio to okoe agriculture na tuhote kurehe mawira na kambuni na tucokio tonga nigetha tuhote kuona igoti riria riagiriire tuhote gukuria Kiambu itu ni ihinda ria mutumia kuoya uhoro wa wathani wa Kiambu mundu ukuhota gucokaniria andu tondu kuringana na warora uria kwagiirwo ni gwikwo andu makoragwo na mbara nyingi muno hindi ciothe ti aruti a wira kurumwo kwaga kuheo gitio kiria kiho uhoro wa gucokaniria tondu ndingituika ni nie njahe kiumbire gutiri mundu utari na input ciake cia kuonania we angikorwo expertise iria akoragwo enayo koguo tungiikara thi tucokaniirie na andu ri ni tukumenya Kiambu ri handu ha kugera haha ri ujuzi wa mundu uria ungi tondu ena experience tungi incorporate ri tugucoga mbere twi hamwe na mundu angienda guthii thabari ya haraya athiaga ena andu no ngienda gukinya haraka mundu athiaga e wiki rugendo rwakwa ti rwakwa ndi nyiki ni rwitu twi hamwe Kiambu county ndiri wakwenderio guoya tondu hindi ya 2013 ni ndari na the fourth highest kura thiini wa county ya Kiambu mundu wethete kura na agathii ground ti raithi kwenderio guoya na tondu githurano giki turaruta gitari na mbara kana andu kuoya mahiga kana gukanirira ri ni cera na kwendeka kwa mundu na ũgima wake kũringana na ũrĩa ekwarĩria andũ na ũrĩa ekũhiũkio favor ya Ngai ndĩnayo ya kwendeka na nĩ njũĩ andũ mena wĩtĩkio na niĩ na confidence yakwa atĩ nĩ ngũhota kũmarutĩra wĩra thirikari yongerere ũgitĩri especially ihinda rĩrĩ nĩ tũrona andũ no mũhaka makorwo magĩtuĩka intimidated na nĩ mekũgeria kũruta mbara no tondu ni kuonekete thiini wa Nairobi County ni tuonete aspirants mathii makajia kuhurwo bara
irumi itigutaithia mundu cera cia mundu in fact waruta bara umenye ni hindi uraheana popularity kwi mundu ucio murahura koguo reke turute siasa cio gima cia cera iria twinacio iria tukwendia na tuhote kutwara Kiambu the bottom line ni kuga atiriri ithwe twi servants cia andu a Kiambu na mundu roka na boss akimenye atiriri haha ti boss uratwarana ni kwenyihia na kuhoya kura na kwendia cera ciaku na kuhoya uheo favor ni Ngai nigetha witikirike uheo kura kuringana nigetha uhote ku serve andu a Kiambu.